Makĩria ya arĩmi 20,000 kuma kaunti ya Murang'a, Nyĩrĩ, Nyandarua na Laikipia nĩ amwe a arĩa marakenera mũtaratara ũyũ kũrĩa mahotete kũgacĩrithia ũrĩmi wao na njĩra itiganĩte kuma megĩra na ũhoti wa gũtega maĩ ma gũitĩrĩria mĩmera mĩgũnda-inĩ yao. Peter Kimani Waithaka kuma gĩcagi gĩa Chania mwena wa Gatanga nĩ ũmwe wa arĩmi aya. Hau kabere arĩ bundi wa mbaũ no agĩtiganĩria wĩra ũyũ thutha wa kuona ũrĩmi ũrĩ na umithio kũrĩa akoretwo akĩrĩma nyanya na mĩhĩrĩga ĩtiganĩte ya mboga. Water pan nĩ irima mũndũ enjaga rĩa 8 by 3 meters, ũgacoka ũkareherwo iratathi ũgoka ũgekĩra. Rĩu maĩ marĩa handũ ha maĩ matherere na bara magĩcokaga rũĩ, ũkahota kũgetha maĩ macio. Kũringana na Kimani, ũhoti wa gũkorwo agĩitĩrĩria mĩmera yake maĩ mahinda kwa mahinda nĩ ũmũhotithĩtie gũkorwo akĩgetha maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩmĩte itina 1000 nĩ cirahotire kũhe makĩria ya 200,000 na nĩ thutha wa mĩeri 3, koguo ndingĩhota kũringithania. O ta Kimani, Esther Wandia Kĩgũrũ nĩ mũrĩmi ũngĩ ũrĩa ũgunĩkĩte nĩ mũtaratara ũyũ. Wa mbere ngĩciria nĩ atĩ ingĩka na maĩ macio ngĩitĩrĩria mĩhaci ĩno yakwa mĩkũrũ rĩrĩa kũrarĩ very dry. Mbeca iria ndonire rĩ, ndĩreciria njige nursery tondũ hash avocado ciĩna demand mũno. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wake, Wandia nĩ ahotete kũhanda itina 20,000 cia mĩkorobia ĩrĩa aratanya kwendia ihinda o rĩothe mwaka-inĩ ũyũ. Rĩu niĩ nani ndĩra expect rĩu njitĩte rĩ nĩ ngendia na thirikari ĩngĩndeithia ĩngũrĩre nĩ nga appreciate mũno. Akĩaria rĩrĩa aracereire arĩmi aya, ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie Charles Sunkuli nĩ aragathĩrĩirie mũtaratara ũyũ akiuga nĩ njĩra njega ya kwĩyaka makĩria mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mawĩra. This is quite different because most youth would like to go to the city, look for jobs. Jobs are not available. So it looked like we are challenged because youth are abandoning jobs at home and then going to the city where there are no jobs. Ihinda-inĩ rĩu nĩ augĩte atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnyita mbaru arĩmi na kũmahũra njeki na njĩra ya kũmonereria ũrĩmi wa kĩrĩu na ihinda-inĩ o rĩu kũramata marĩa matũrigicĩirie oro ũndũ ũmwe na kũgitĩra ihumo cia maĩ ta ndemu ya Ndaka-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.